Igongona rĩa kũhurũkia Mwonjoria Phillip Thuku kanitha-inĩ wa St Joseph Kaumo Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Igongona rĩrehete hamwe andũ a nyũmba, arata na andũ a itũra kũhe Phillip gĩtĩo kĩa mũthia. Thuku akoretwo arĩ mũrata wa hakuhĩ wa bamĩrĩ ya mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Mrs. Gathoni Macharia ũrĩa wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Tukoretwo na mbarĩ ya Karuri kana tiguo twarutanirie nayo mĩaka 55 tugithoma thukuru na wanja wetagwo Karima Girls na nĩ mũĩ muthuri baba witũ Karuri githe nake ndakoragwo Nyahururu muthuri mutana muno ate ithuothe turi aruto turi arimu mundu angiakinyire Nyahururu no arethi gugeithania ngeithi cia wanja na kayona mundu ndegutumito ona mwarimu egoka kera wanja ni ageithirio niki tondu muthe yari mundu mutana muno akiuga bamĩrĩ nĩ ĩtigĩtwo nĩ mundu urari wa bata makĩria. Handu hothe Thuku aratongoragia arari mundu wendete gutongoria na kuigua opinion ya andu othe niguo andu othe mageka atia mwatu no agakuria nyina Macharia worona atia na thabari weka butha muno mwambĩrĩrio undu na Thuku andu mararĩkagia makenete githe tigwa andu aitũ na toguo andu a kanitha mauga niyo no njĩkĩre wĩira ati arari muthuri uĩ taratara mundu uĩ gutongoria. Agwetete Thuku ta mundu uranyitanagira na andu a nyumba yake gũkũ iko githae onake agicakaya nĩ kũrwo nĩ mũrata wa hakuhĩ. Mbarĩ ya Karuri matongoretio nĩ wanja tondu that's the first person I knew. We became friends. Even not friends, we became brothers and sisters. At the wanja comes to our place, she doesn't need to give us a notice. It's just a coming. Akikuta githeri tukure githeri, akikuta kuku tukure kuku. Na kwao pia andũ a bamĩrĩ makĩgweta Phillip Thuku ta mũndũ uramanyitithanagia makiuga nĩ morwo nĩ njamba. You love me more than I could ever express or put words in my mouth. I love our love will never die. I stand here today with a broken heart to say a goodbye to the love of my life, my soulmate, my amazing husband. Together we made memories that will last forever. I consulted you with all my major decisions in life, and you always had a great input. I valued that I had someone who would unconditionally and non-judgmentally guide me through the key decisions in my life. Your patient and gentle wisdom will forever remain a compass for my life. Memories I have had, Dad, a lot and most cherished. As your daughter, I am humbled when I was called a daddy's girl. I was over the moon and said, yes, I am. He is my dad. I am his daughter. Thank you for your guidance, your support, and your unwavering love over the years. I am who I am today because of the values that you and Mom have instilled in me and embodied through example. You are a living embodiment of discipline. Na warata makiuga utana wake na mĩrũgamo yake nĩ ĩramũtuĩte mũndũ wa bata mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.